Wanjĩra nginya nĩ magwĩtaga prophet nĩ wanaratha. Ĩĩ, ndanaratha. Wanaigua ũndũ wakwa? Ĩni. Ĩĩ. Ndũgũka. Ĩĩ. Reke nyambe ngeithie acirika othe a kanitha a Born Again. Ĩĩ. Nyambe ngeithie mũtumia wakwa etagwo Esther Wanjirũ. Esther Wanjirũ. Twana twakwa Muthoni na Judy na Mother Naomi. Othe nĩ ndamageithia na ndĩmendete tondũ nĩ bamĩrĩ njega. Amen. Njoke ngeithie bamĩrĩ yothe ya kĩgongona kĩa Born Again. Awa Gĩcamba, Chairman Mbui, James Mbui. Na ngeithie bamĩrĩ itũ ĩtagwo bamĩrĩ ya Ngahũ, nĩ nene mũno. Bamĩrĩ yothe ya Ngahũ. Ĩkoragwo harĩa Mũrang'a, harĩa Mũkũyũ, Mũkũyũ. handũ hetagwo Karĩndũndũ. Mageithĩke. Hau embassy ha Matiba, tũriganĩtie na Matiba. Na Matiba. Ĩni. Asante sana. Ĩĩ. Ĩ nĩ ngĩigua hakwa hathiĩ. Rĩu rĩ, nĩgetha ũhoro Nĩgetha ũyũ- tũingĩre, nĩgetha hote gũkũria ciũria. Rĩu rĩ, Ĩĩ. rĩrĩa mũranjĩtire gũkũ rĩ, no ndĩrahoyaga Ngai Amen. andeithie. Thank you. Njoke na Ngai ahũthĩre. Ona ithuĩ no tũhoyaga Ngai agatũhe ageni ega magwĩtĩkĩrĩka. Na njuge ngĩkwĩra ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno rĩ, nĩ ngwenda ũmĩnyite wega, tondũ ndanera andũ a bũrũri ona mũndũ kĩũmbe, angĩ makamũkĩra na angĩ makahũthia. Amen. Na ndanakorwo ngĩarĩrio nĩ Ngai maũndũ maingĩ, no nĩ ngũkwĩra tondũ no tũrĩũka hau. Na marĩa ndanakĩarĩrio makoneka. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Mũthoni wa Kĩrumba, na ũndore wega. Ndĩ maitho. Wĩ maitho. Ndĩ ndirĩ guoya, ndĩ ritho, ũguo maitho kwa maitho. Hau ũkinyĩte rĩ, Nĩguo. nĩ Ngai ũgũkinyĩtie. Amen. Na agakũnengere bĩba. Amen. Nene mũno bũrũri wa Kenya. Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ atangathi aingĩ mũno na mena ngumo na akaga bĩba. No nĩ ngwenda gũkwĩra bĩba ĩyo wĩ nayo nĩ Ngai ũkũhete. Na wamenya nĩ Ngai ũkũhete, mĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Amen. Nĩgetha ĩteithie andũ aingĩ a bũrũri wa Kenya. Amen. Na rĩrĩa ndĩrahoyaga no ũndũ ũkĩte rita rĩa kerĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya o ateti aya aitũ rĩ makwĩre ũrũgame gĩtĩ. No no ngwĩhoe Ngai agũthurĩte nĩgetha ũteithie rũrĩrĩ rwa bũrũri wa Kenya, Amen. rũrĩrĩ rwa Mount Kenya na bũrũri wothe. Na Ngai nĩ agũtuĩte mũmateteri. Na ngwĩre rĩrĩa ũgetĩkĩra, tondũ no magoka na makwĩre ũrũgame. Rĩrĩa ũgetĩkĩra kũrũgama, nĩ ũkahakwo ndoro nyingĩ mũno, ĩrĩa ũgacoka kwĩrira. Koguo niĩ ngwenda gũkũhoera Ngai, ngwĩre tondũ Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Na irathimo iria Ngai egũkũrathima nacio rĩ, tondũ nĩ nyingĩ rĩ, ndikuona warũgama to ngĩringithania irathimo iria ũngĩona ũrũgamĩte na iria Ngai egũkũhe. Koguo ũikarĩre hau na Ngai agũthurĩte ũguo. Na nĩkĩo na wĩ mũnini Ngai akũhete bĩba ũgetĩkĩrĩka. Kũrĩa waria ũkaiguĩkana. Ndũkanetĩkĩre kwĩhaka ndoro, tondũ bĩba yaku no ĩtũme wethwo nĩ ateti na makwĩre ũrũgame. No rĩrĩa ndĩrahoyaga ũhoro waku, Ngai aranjĩra ngwĩre ndũkanarũgame. Ngai nĩ oĩ ũrĩa ageka nawe. Amen. Ĩĩ. Wow. Ngai nĩ oĩ ũrĩa ageka nani. Ĩĩ. Amen. Na ũkagĩa na bĩba nene, ũgũkorwo na bĩba nene na Amen. bado nene mũno ona gũkĩra gĩtĩ kĩrĩa ũngĩrũgama kĩa mũmbunge kana MCA kana kĩa gavana. Bĩba yaku nĩ nene tondũ nĩ ya Ngai. Amen. Na nĩkĩo ũrakora kũrĩa ũthiaga mĩcemanio kinya ciana, na ũgĩkorwo mĩcemanio yagĩa ciana ĩgĩe na ihĩĩ tũirĩtu, menya mũcemanio ũcio nĩ wa Ngai. Amen. Nona ũgakorwo ũrendwo nĩ ciana, andũ rika rĩrĩ inini, andũ akũrũ, gerera njĩra ĩyo na ndũgetĩkĩre kuma. Nĩ ndetĩkĩra. God bless you so much. Thank you. Na no ngũhoya igũrũ rĩa ũndũ ũcio, tondũ nani no ndĩ ngũhoya. Hoya. Amen. Na nĩ ngũkũhoithia. Thank you. Na niĩ wĩra wakwa nĩ kũhinga. Niĩ nĩ kũhinga raini ĩyo biũ. Amen. Ĩĩ, ndĩgoke. Wow. He, nĩ wakĩigua. Nĩ ngũkwĩrĩte we. Nĩ njĩtĩtwo haha. Nĩ ngũkwĩrĩte ũkanjĩra hunjie. Nĩ ũkũgwetete rũcinĩ. Anyway, reke twanjĩrĩrie na marĩtwa maku na nĩ ndaigua. Okay. I love that. Thank you mũno.